Ni ngatho nyingi muno na asante sana uyo akauga nie ndiroragira mheshimiwa ngona mugi muno kinyira o hau niguo arauga Ogunaka akauga please good morning, thank you for the topic. Constituencies to twagerirwo ni ciongererwo, and as the deputy president said on Sunday, we need more of them. Can they please tell us ni makinya mariko nejo ni twakorwo tukimandiria na no tuguthi na mbere na kumandiria njamba ya wira atere Munyui tutoiga horo wa tugena na huthira ya guthomaga time toguo tuga maundu ma mangiathondeketwo regime we wengi reke twaciumwo atiriri maundu maya ni mora tukore o mutata ni aroka igoti athi igoti na igoti na wisdom ya ri ori nema constituency cire ni cia ora thikũ mahiana no maige ora mahana ndu amona magatwara finance bill gateo makerwo coka ikiharo magatu tariu watho ni urahituki president ni arekirire gasirira ya akidirira watho utana tukangucia ni muroki igoti kanduonete uguo wa housing level kugu andu matige gucia magoti mane moganda ni magoti ma Kenya maguku magoti ma Kenya ikungikinya gutuike ni ikura by April guguthia nyambe njuge atiriri kugithii go kuhana le status itiurite Kenya 2027 itiurite kugithii gutuike riu timeline tondu kiria kigitwara mundu igoti ni thaici ni kuga atiriri IBC ni afailire gwika delimitation na kahinda karia gagitikiritio ga gikatiba koguo status ni ati twi 290 oguo tuhana that is a good thing and not a good thing. Koguo ri itingeherio na kuga ati mundu atengera igoti ni uga ati tondu delimitation ndinekwo tondu no maka delimitation ni iko niguo ciehere IBC tarutite wira wayo ri na ndugigithii igoti ni by the way ona wikite delimitation mundu bado no athi igoti ni hena inyo cio wa guthi igoti ni ona ngwendaga tuge atiriri njamba ya wira tugithiaga karwano kau turakarugendo kau turauga tondu turorete review na ni gwikika no maka ikwo andu macoke history-ini na methe mataro kuma kuri andu aria moe maundu maya uririkanio 2012 tondu maundu report ile yathondekirwo etagwo National Assemblies constituencies na county assemblies wards order ya 2012 ni yatuheire constituency icio ikoragwo ihana ugu ihana icio 8 na 1450 wards reke turirikane ati ndamwira kanyamu karia kanini muno ga delimitation ni sublocation omuthi gutire na legal framework na Alice ni gukwira na ni kwa recommendiro kugie na legal framework ya guthondeka sublocation no wiciragio horo wa sublocation no rakora kwina sublocation ni na ndugiri 70 and I'll give you an example ona ugithi gwitu taru gwitu kia bahari ugukora dead reward the reward ina ndugiri hakwi 40 na guthi na iguru voters ndokewe kameno the largest in Kenya ina ndoigana ni yako kameno ni gwakwa registered voters ni 60,000 koguo no tutu population ile ni ndugiri 10 girigana ria 20 na ni ugukora kangi kawodi kena ndugiri 3 ga sublocation aratha kena ndugiri 3 oroku koguo ri ugitua guthambia thambia sublocation ino ina ndugiri gana ria 20 ri utware mweno uyu ri ni atia weka he kundu no giruta ngirisi 20 cia andu aya meguka sublocation ona gwitu ba no gukora ciana ni nini ukira kuri ward irigi na to sublocation the same ni urathi ugakora sublocation ino ri ihana etari ni nyihire kana ni nehire gukira irigi na cie the same constituency no mwaka kugia na mutaratara na Alice haha riu no muhaka riu tugithii na mbere kaundu karia kangi alizirumirire fiu ni kuga there must be a legal framework no horo wa guthondeka sublocations ti mundu ogokiraga akauga no ni sublocation itihena gwone ati taiheo niguo ndirauga na wathondeka watige mwena andu ngiri 8 na rege na andu ngiri 12 na no ni iriganitie what is the criteria that was used no menye IBC iritwo ni watho ni katiba
igithii kuiganania andu aya igithii kuhuthira watho wa delimitation ri ihakikishe irarumirira kiundu giki kiragwo andu aria me thini wa constituency imwe kana ward imwe makoro makuhiririe as much as possible population quota. No nimeka kitu kitagwo gerrymandering niki niguka hau ndiraga uro gakatunyita tondu is really critical ucio no ndu wa mbere sublocation uhoro wa establishment ya sublocation ni ugena legal framework. Number 2 ni uhoro wa counties urakora tariu ni gukorwo na dispute ni uronire Kisii na Nyamira aroetarahanaga ha sublocation ni iraruirwo ri tugika delimitation ni igatwarwo ku agana isuro ni marwa kana menye IBC ndikorwo na hinya wa ku determine boundaries ya county koguo ni uri hana uri ciritwo na itiri na watho wa county boundaries we senate no kuhiuhia urahiuhia thaburia ugithambagia ikombe watho ucio no wagirwo ni uhituke niguo ikorwo kinya uria wonaga andu aria makioi surveyors maugaga mathimaga na magaga 90 degrees south agana kunaku ukorwo twina watho urauga Kiambu ikinyite ha Murang'a ikinyite ha ihandirwo Mbegi precisely ni ndu ariri tungigia na dispute ugo tuuga riri gukorwo hena kaundu taru ni njigua andu agatanga makiuga thika uguo na RCD tutigutenderia ha guko kwina ka disputed sublocation ire na negathire dispute resolution ire delimitation ikinyere gagatwarwo ga sublocation gagatwarwo Murang'a niguo gateithie gatangae kana gakorwo ku Alice gateithie constituency ya Alice gukinyaniria ikiro again watho wa ucio wa senate ni trade off tumenye kuri ukinyete nororete nako na guurike tutaneka delimitation ino he maundu mago ni gwikwo wa gatatu na wa muico ri ni ati o miakeo mithiru ya tene biu na Alice ugoka next time tuikirie nyamu ino mtandao-ini IBC ni augire ni athondeka nyamu itagwo boundaries review operational plan iria tutari tuona na makiuga ni njega biu kinya magithii ground kweka tukoragwo tuhithirwo no tondu na ithu tukoragwo tuiganire ri na andu aria moe maundu maikagio na guku thutha ri andu aria moe maundu maria marathie na mbere ri maikagio na guku thutha ugakora andu aria meha mbere with a lot of respect matirahota togwa Alice wona netha mundu uyu agetha mundu uria ungi akauga tuikare ha harathie atia tungikinya handu andu manjie kurania ciure makerana ndu tungiteithania nake kumenya ni atia kurathie tondu I can tell you for free IBC ne hithire andu tondu riri tari ungiona ne hithire Mount Kenya region let me tell you ona matire korwo ni kundu kungi kwina population tera tu nayo ri mangihikite muno mangiria hika ona korwo gutina commission ri do you know the secretariat of IBC is still existing it is still operational iri oho andu ya matari ho ni by the way na plan uraigua ri mutaratara ucio ri kari waki akiri part of this review review de ka ona muthenya umwe tanjira tirire no rugamire jaira etago watharakanithi etago mora something so no wa kura tharakanithi no uthio mwire atirire ete secretariat kuria bunge nyamo wameta review wameta boundaries review operation ukai nayo haha nawe ugucie gati baadhi mutitekagirio guthiĩ friend of a committee yes we look at it we look at it riu tatatuire horo wa mai na tondu riu twerekeire kugea na commissioners tweha where do we stand na review no turamuhereria mugogo it is no kira tumagurogwo it is okay na kejuge chairman ucio tondu ni turiganagia nake kuria bunge ri he works rugamire ni ura wakiri ni arutaga wira that one I can tell you murunga riu ndenda kuga atiriri ona makendiri meeting ngo ndiga ni mehithanagira ri ona makituhe constituency tondu cia kiumire ithatu tondu yari theraja juja ikiongerera ruiru ne kiongerera thika cigituika ithatu ri ungirora togo ndakwira kameno it is here ono tuki hingo ciothe boundary ikiragwo kuringana na ri norms na culture cia andu acio ahau maraheo ono ko ni ward ono ko ni constituency kalifarifi kana haha kura gwitwa makongeni no ko kigajo na no ko githi na no ko landress nine ne muno ginya in terms of even in terms of expansion of the ward is huge the landmass is huge ugasoka warigania na tondu de ward ithano warigania na kundu gwetagwo Gatuanyaga ugakora population is not high wathie kurifu ugakora population is very low no wona riu nyingi woka
ona ingetua kugayo ndingireho guku town tondu ward ta hospital ward ona ino ina voters 60 ino ingi na 45 ino ingi na 30 ndiemenya ni kuonania ciakwa ciothe they are very huge nikio tu ukaribaribiyeko township town iyo ni township haha CBD kundu gwitagwo diaspora kia Ndutu na kundu gwitagwo Ngoigwa uthi kuria Mirihi iyo yothe ni township nginya guku kia Ndutu nginya kia Ndutu no township na kundu gwitagwo town center na wera ni undu wa thibitari etagwo hospital ward ni undu wa thibitari ni undu wa hospital Thika district na etagwo hospital ward ikoya rukuma estate iria ciothe ciakoragwo cia Thika Majengo Biafra Starehe Kimathi iharukite kianda nginya kundu gwitagwo Umoja na Matharaũ igakinya o kuria gwitagwo Gatuanyaga irorete uguo ugakora atiriri ona hindi ya mekaga nyamu ici na niguo turero tutige kwihithirwo ni mundu witagwo Munyui ona wodi tungira gucirora wega muno na reke ngure handu harakinyite bunge mbeca ciraganagwo na wodi ukona ni hinyiriirio muno ngahinyiriirio na wodi cigana ithano he andu mena 8 takieni at least population ya Ruiru ni high but in terms of wards when ya heto ward cia kuigana cikoragwo ci 8 Keng'ara no ward cia gwakwa ni cigana ni kurani hindi mbeca ciraganagio na ward thikera tigagwo kuria na andu amakoragwo na ithano ukona ndiraheo mbeca kuringana na andu angi na warora population yakwa ondo ndathi kuheana basari ugakora ona ndiraheka na ona ndirahota kwaria stories icio ni na ndenda gukwira koima mwiki population sukuru iria cikoragwo very high populated the next one is in Thika kundu gwitagwo Kimosho ugakora atiriri wona twarega this is kwera gwatire hindi ria kwena environment njega because I want to tell you the environment right now in terms of politics is very good na wani wakorwo wakinjira atiriri ni turagicariria baba wira na no sawa atiri na uru hau kukorwo temperatures are okay and environment like njuga na githungu reta conducive ni njega ingiwa hindi itu ya kirima ya gwitindu iria ciothe turendanire na kahinda ni gaka na oko ni turete twetie mwaka na mwaka ungi ukite kumanagia how budget iri gathomo next year ya June umenya ni uguo tukiaria na deputy president araugire wega pio tuga na githungu very categorical arauga no nginagia ciongerero no na ndirakena muno ni ndamurorire muno muthenya ucio ndaikarire uguo ndimurorete uguo nginya mukirikia na ni mwatwarithirie nderetio wega muno and I was really very happy kurigana na uria okire tondu ni ndamuiguire akiuga ici 27 ciguthie na cia kuongererwo ni cikuongererwo no conversation iyo tondu onake ni mundu twagirwo gukorwo ithuĩ turi othe tunyitane twikirima conversation iyo nigetha we ahote gucukuma hari iguru na ithu tukorwo iragwo ndindiko imaguru tukorwo twitindikite ru tutigetie gucukumu hanini nigetha tukinya kura turenda conversation iyo tukorwo nayo twambirie gwika micemanio kura matura-ini tukidemand ni turenda constituency citu ciongererwo whichever way we go whether it is super tuongererwo in terms of tukaikagia kura 2-3 kana ona constituency cieketia citinanio nigetha riri tukidemand because this is the only time environment itu gakorwo ijega ya siasa tondu right now ri baba wona twamuikia mbere ri na ithu tukorwo na ithu tuikarie mbere oho twamuikia mbere twamuhe gitiri ona ithu tukiikia mbere tuheo kiria giothe turatumitwo tondu twakinya bunge ri tugakorwo tukiria twi kindu kimwe tauto deputy president aririe yes sade twena na ngimuthikiria na ngimuigwa na ngikena na tugithoma kiuria giakwa na mugithoma kiuria giakwa na akiuga constituency 27 umuthi na wetatu yes muri muracamania tugucemania tondu ri it is all is not lost ikiambiriria handu ri tugwikara thi tumenya atiriri constituencies when is the commission ire erekeire kuformori because that one is bottom line very important tondu ona waigua ona twathi twariria kuria matura-ini ri no nginya tukamicokeria IBC tondu IBC nio mahetwo power ni katiba ya kuka constituency cieha na kana cia acio ona tungienda mukona commissioner kwa uthaini no nginya tukona commission mukona mu commissioner mweko riu nigo ndigatiriri riu muna igana no ngene muno tungikorwo nake tondu riri na tukore maundu ma naitherũ Aristotle tene ri ciagayagwo Kenya Njenga na provinces inya ona tha ici na igana oria mari ni mugwanja kana makoro kenda ni mugwanja riu ri ndui ni kubati ukirorwo ni undu wa interest ati gukorwo atiriri not even that ona makoro me mugwanja ri hĩndĩ twafomaga nyamu ciĩtagwo commissions na Munyui no atwire ri yeragwo it is between 7 and 11
namba ĩngĩgaĩkana nĩ ũndũ wa gũikia kura. IBC akĩrauga nĩ mũgwanja. There are 6 commissioners and the chairperson. So is it not among with the other commissions? No, specific. No, but it's a constitutional commission. Constitutional commissions ile no mathiari kinya andu kenda. Yes, 9. No riu IBC commission ni andu commissioner atandatu. But it is because the way it is. Chairman emwe. No to form ici cingĩ ciothe to no chairman akoromete kirema. We have 11 commissions in Kenya. Sisio the discourse 11. And IBC is one of those commissions. Discourse 11. Interest cia gũkũ. Nĩguo ndaiga atĩrĩ wona twakinya gũkũ ĩno itũ rĩ rita rĩrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na in a big way, overwhelming way, kũdemand ona twagũkorwo na commissioner, tũkorwo na chairman. Atĩ tũgwĩte mũno vice chairman. Tatu ĩrĩa atĩrĩrĩ Aristotle nĩcio maũndũ macio. Tondũ nĩ wonire atĩrĩrĩ. Tondũ mwaragia ũguo acokwo akora makomishona maya rĩ. No monekane ndagika ĩno no ikwĩragwo ithurano cithiraga makonekana ta matarĩ a bata. No ndeke gucokereria. Ona right now ona ingĩrwo nĩ ndiretwo nĩ returning officer wa gwakwa thĩkari. Ndingĩtiga gũthi kũrĩa ngũthiaga because nĩ tũĩ importance yao na harĩa yũkagĩra. No nĩ tũracokire tũrona atĩrĩ hĩndĩ ya kombe na hĩndĩ ĩrĩa yarĩana acherere how important it is to have a commissioner in the IBC commission. Ai tukamenyaga nĩo maitho na maiga nĩ maiga. Yes. Na mũno chairman. Tuonire Chebukati aiga nĩ aiga. Ata Chebukati ukire wiki na kĩanĩrĩra plan. Aiga nĩ aiga. So it is no ginya tũgĩthiĩ panel ginya panel ĩno ĩrafomwo. Ti gũtũma wikrin. Tondũ ndeto ciothe cigakĩbomerwo ha. Hau ũguo kana ti Munyui. Ti gũtũma wikrin. Mũndũ wĩna capacity. Ti gũndĩga no ginya tũgũtũme mũndũ rĩrĩ. Ũrahota reke hũthĩra rĩtwa kubulldoze his way nigetha tuone kĩrĩa tũrenda ku achieve. Because right now ukwĩragwo hĩndĩ ya maũndũ magĩrĩte ndũmenyaga bata wa mũndũ ũmenyaga rĩrĩa harĩa wathiĩ na rĩu kwĩkwega ndaiga rĩu rĩera nĩ rĩega rĩera rĩa siasa nĩ rĩega nginya rĩera rĩa baba because baba needs us rĩu na ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo nĩ hĩndĩ tũroya kĩrĩa tũroya nake nĩ rĩrĩ nipe nikupe scratch my back I scratch yours hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo maũndũ maya mothe rĩu tũkĩmasukuma na ihenya inene mũno gũthondeka panel ĩno kũgĩa commission kũmenya na ndoko ĩno yothe it is now nĩgetha twĩkĩre maũndũ maitũ tondũ haha gũtirĩ handũ hena ngarari gwathũra hĩndĩ ya kwĩna ngarari nigetha maũndũ maitũ moke mahĩtũkĩte tũkĩrora future na kuma deputy president yari waiga ona nĩ kũmũthitũra ũmũthĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ũratangathire kĩng'ang'a-inĩ rĩu tũhe direction ũrenda tũmĩambia atĩa this discussion tondũ ithuĩ nĩ tũhotete ndangĩarĩria mũnene wakwa ndĩ mũnini nĩ kwaria ngũmũria atĩ mũnene nĩ twagũthikĩrĩirie na niĩ thĩna ũrĩa hotete gwĩka because we also need even majority leader in this one na mwena witũ nĩkĩo ndĩrakũra atĩ we have a good will mwena witũ bill yakwa ĩtũkinyĩra gwa Ichung'wa yes yakwa nĩ ũkĩte rĩu yakwa rĩu nĩ atwarĩte rĩu yakwa nĩ it is private member nĩ ĩrarĩ private nĩ niĩ no ngaiga atĩrĩ kũngĩkana nginya gũthondeka commission panel ĩno ya gũthura ma commissioners na kũneana commissioners rĩ ũmenye majority leader ena party nene mũno ya kũpray ũmenye nginya report ĩno ya nando majority leader ũmenye nĩyo yake nĩ yake we nĩ ũramĩtereba leo nĩ mwana wake nĩ ũramĩtereba ũrĩa gũgũthiĩ nĩ kuonania this is a conversation twagĩrĩirwo gũkorwo tũikarĩte thĩ tũkĩarĩrĩria what do we want twĩkĩre tũrenda ku achieve kĩ by the time na ndakwĩra atĩrĩ timeline nĩ mwaka ũyũ na nginya junior next year. Mama mwatigaria budget cigana tukũrakarie ino already mwatigaria mĩeri ĩrĩ budget yanyu 2024 na already muthondekete ya 2025 25 ikugweheria hiyo njengano ame matigaria riko mwatigaria mwe 2025 2026 na ndakũra nĩ ma nĩ siasa ndakwĩra atĩrĩ ino rĩ June next year mũndũ gwĩtwo Mike hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua budget nĩ yathomwo mbeca iria ciumaga cia mũico cigakorwo icio cia mwaka ũcio wa 25-26 nĩ ũguo ona gũtirĩ mbeca ingĩ cia thirikari ciumaga gũtirĩ ciumaga reke kinya ona ũhoro wa gũthiĩ na mbere ona gearing of mind of the people kĩ siasa rĩu ĩkoragwo yanjia kũ projectwo rĩu andũ nĩ makoragwo makĩmenya clear cut nĩkĩ tũrenda nĩ kuonania the right time ya gwĩka maũndũ ona ni constituency hĩndĩ ya kũhoera constituency ya indo iria ciothe ndĩrenda it is now okorwo IBC nĩ rekero tiguo mariga tegekero next year next year it will be very late igakorwo tucereirwo maũndũ marĩa tũrenda ku achieve na Munyui nĩ gũcoka mũthomithia mwĩre katiba yugaga tũngĩkĩra commission ĩno yagĩrĩirwo tũmekĩre mwaka ũmwe
mbere ya ithurano tungeja kudildari haha guke gukorwo ni gwathio magoti-ini ni gwathie makorwo mbere ya githurano tiekere tungĩkorwo na thina mũingĩ mũno. Rokamera hau mwesh tondenda guka hau hatho ucio. Yes. Turania atiriri ndera tuikiria. No tugicoka turania atiriri. Kwa ukorwo oneraga guthuro iraga gwikirwo ABC ino kwi mundu uyu uri areka. Bathe no twayo ka githurano mĩaka 5. Kwi mundu akorwo tu ni uyu uri areka. Ndakuri ugo tondu mugiika ikaranga na andu guku no kuigua andu makiaria ko tiri andu turathie ya katuikirie soke kaide gatari kono mwaka umwe ni 2026 August niguo Munyui, so we are supposed to be by July May how ugo 2026 na ndera ukura mieri irathi we are finishing March mwaka riu githe tu we gatagati tuikirie soke kaide gatari kono. Goko Trans-Africa College twena courses iria ingigucenjeria muturire. Kothi ici ni ta CPA kana ATD, business courses, tour guiding and travel operations, cabin crew, information technology, front office operations, healthcare assistant, mass communication and journalism na ingĩ nyingĩ. Goko Trans-Africa College twena library ena indo ciothe na tukaiganania githomo na maundu ma muturire niguo arutwo aitũ magakorwo marĩ akwendeka makĩria nĩ andĩkani. Mũciari Shagura Trans-Africa College na kiraniro gitu ni ati ni tugwika uria wothe tungihota gutigirira mwana waku ni erugamia muturire-ini wake. Trans-Africa College, developing people, inspiring future. Mwena wa Kamaki tumete mugunda witu wi haha hakuhi witagwo Blossom Garden tukirianira kanyama na Brico Homes Limited. Jetagwo Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 2 na thogora wa 800 na gũkũ no wake na wĩigithie mbeca ciaku igũciaragĩre. Payment plan up to 6 months. Deposit nĩ 1,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna Jos Kamala Phase 3 na thogora wa 880 balance ũrĩhe na mĩeri 6 na deposit nĩ 1,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi napenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia naisa nitumie 50 bob. Anaweza nizania mama nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Na sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Kafa Wikanai We the TBT Kanane Gospel Ona siama yeng na mamorio sieho Database wangu ni ma.com Come sirore We de teruriku Ukaitwa na nerie kwa nini kwenda na We gangaro live Ne DJ Smiles on the dance Tugishaja murone nyabura wa Kafui Irukira kioma no thayo wankoro O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩrica.
nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere he må ndå haha å rä tie maita maingä må no please tuambie madam heshimiwa ni wa kutoka wapi ni MP wako makåhå Thika ucio ngä akauga good morning, thank you very much to Alice ndä mwä roragä ra ngona ena bata na wendo må nene må no wa rå rä rä akinyire o hau nä guo arauga ucio ngä akauga ndång'å akauga hakuna haja ya kugawanya basi kama unachukua Mount Kenya ugawanye ya Mount Kenya jibu ni one vote one man one shilling koria horo cio one man one vote one shilling wathire ko tareke tucoke haha mundu gwitwo Munyui yes ati IBC ino ikireirwo ki tiga riu mweshimwa arathire arauga ehe kaiturore haha Nadco nayo iroka irauga o niguo kwagirwo no uko kuhana na ona Nadco yukite ri no uraigwa mwena wa Kalondo na twamudio nake nä twirigaine nake Kiririmbi arauga ehe ithie o uria ihana naguo mwena uyu ngiri naguo wa thirikari ukauga aca no nginyagia twarirwo ki itwarirwo andu nyambe njuge atiriri nä tå rekaga tondå discussion ä yo tå raria nä IBC na ihinda nä rĩega rĩrĩ nĩ wega rĩmwe tũka appreciate atä nĩ tå raria ndeto ĩno ya IBC na tũtiraria twĩhithĩte tå raria tũkiuga maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere ya tũthiĩte gũteng'era ihenya rĩu tũrateng'era rĩ nĩ onao tondũ nĩ meharĩirie nĩ mabangĩte rĩ na nĩ maugire o mĩaka ĩyo yothe atĩ nĩ magĩa na mũtaratara ũyũ wa kuga ũrĩa review ĩgwĩkwo plan tondũ plan na thĩkĩrĩ mũtaratara kana mũbango plan ĩyo nĩyo tũrenda kuona ya operationalization ya kana operational plan ya boundaries review. Number 2 nĩ tũrenda kũigua kuma kwĩ mbunge atĩ twĩna mũtaratara wa kĩwatho wa gũthondeka sublocations nĩguo mũndũ ndakanoke eke managi maitũ na sublocations. Number 3 ũguo tũrauga ũhoro wa boundaries cia county reke gũkorwo na watho in place ũrĩa katiba ĩrauga nĩguo gũkorwo na mũtaratara wa kũmenya atĩrĩrĩ gũtirĩ ward ko sublocation itaramenyeka ĩ county ĩrĩkũ tondũ thaa ici nĩ kũrĩ sublocation nĩ bado itoĩkaine cia county ĩrĩkũ tondũ kwĩna dispute unresolved ona ũngĩthiĩ nĩ ũkuona ti nyinyi there are quite a number of disputes. Now having said that juga ABC ndiũkĩraga kanjia delimitation koguo maũndũ marĩa mekĩte up to now rĩ twago no gũkorwo tũkĩmenya kinya report ciao iria mekĩte preliminary reports cia tondũ IBC ona uga nĩ commission nĩ policy koguo mbere ya commission ĩno ethire rĩ tondũ ĩrathirire rĩrĩa kũratuĩkire gũtirĩ na commission atatũ rĩ nĩyo quorum rĩ me maũndũ mekĩte and they are on record and arĩa megũka matikwanjia from scratch no they will take over from overnotes mĩtaratara ĩyo ĩkĩtwo nĩ commission ĩrĩa ĩrarĩho mathiĩ makĩrĩkagia na nĩkĩo ũrona gũtirĩ andũ mena wasiwasi tondũ magoka mahatĩte mekĩte maũndũ maya na marĩa mangĩ. So me I'm saying we need to know mĩtaratara ĩyo ĩkĩtwo yothe rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo show ĩyo tũreka next week Monday kana mũthenya ũrĩa mũgũtwĩta rĩ tũgakorwo tũkiuga nĩ twĩna ĩno rĩu maugĩte haha no na harĩa hangĩ hana ũguo nĩguo ona tũkiuga nĩ tũreka public participation gũtirĩ public participation njega teno tũreka haha tondũ nĩ tũkũhota kwarĩria andũ nĩguo oneki makora macinanĩrĩ mena kaũndũ manyita na maigua. Okay. So in terms of even mobilizing our people na ũrĩa gwĩkaga mũngĩonekana nĩ mwanyitana na mũrari ũhoro wa upcoming review na maũndũ marĩa mũkuma namo rĩu tieheria Nadco tondũ rĩu twathiĩ twaregerwo Nadco rĩ Nadco ĩho na nĩ rathiĩ na mbere there are pieces of legislation kana mawatho metereire kũhĩtũkio mawatho kenda ndikiuga nĩ nyonete mothe na nini I have the benefit of knowing Alice nĩ ma recommendire for example nĩ ũndũ wa maũndũ man makĩrĩ tũheo gĩthomo kĩa bũrĩ kĩa andũ arĩa mena mathĩna as a country no ndũrakĩarĩria atĩ wewe wika nĩ bũrũri mũndũ wothe wabanĩrĩ kana wĩna thĩna rĩ nĩ eke atĩa equality ya ciana tucoke hau Alice nĩ mekuongerera moige we wahenania rĩ tondũ kũrĩa ogĩa njata rĩ the punishment nenehe thiĩ thĩinĩ mĩaka ĩrĩ without the option of a fine kana tiguo nĩguo rĩ ndũkanahenanio nĩ orphan kana nĩ mũthĩni kana ndangĩhota no mũiyũrĩrie maratathi ngauga he maũndũ maingĩ twagwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya that one of the things again nĩ ona protection ya constituency was one of the things Mount Kenya region ya proposed through the members of parliament matokoletio nĩ Alice ngakiuga he na maũndũ maingĩ marathiĩ magĩkagwo na mekĩtwo no nĩ tũkwenda rĩu concerted effort
Yes. Tondu horo wa boundaries unyite hena delimitation ino irathie na mbere na he no horo wa kuongerera constituencies oguo deputy president yararagio horo wa which is subsequent to this tondu yo ri umenye undu wothe wina referendum ona tukiuga ni tukuwika turirikane hari ona kaundu tondu gutiri mundu ungienda gwi subject to a referendum ithata riri for example reke yutora wamwe wagacira wona wamuru kana tiguo gutiri mundu ungiukira uga riu nitwike referendum muno niguo tumenye kana niturongerera no orire ikongerera orire gekwo riri gakorwo ya deal ri reke tukorwo ithu ni tubangite undu tu ici ni twa protect nicio komanagi maria mareku no ihinda riu ya kinya ria kuga riu ni mihaka turongerera ni constituencies turongerera kana ni kura turongerera ri cia mubunge ri na by extension mbeca cia mubunge ucio kuringana na andu aria megwake ri tukorwo mutaratara ucio bado naguo ni tuthugundite na twarithitie wega hindi ria gakinya ri igathi go subject to a referendum ri ka subject to a referendum ri tu mutaratara-ini na njira collective. So for now me I would pray abunge aitu ni mabe kwanza ni abethie etie mitaratara yo ya IBC na gaturehe majitie na boundaries review operational plan na report iria cio the IBC irauga ikite up to today kana riria yakeherire iria cio on record ati ni cio ikarira yo nacio tondu menye tugakinya handu riu uigue ni gwakiuma order ni yokorwo ya mwisho etagwo ya National Assembly constituencies na county assemblies wards order ya kuga riu guku kayo ate ikuongera guthia ate riu ya gwika kiria so ya kuongera constituency na maundu macio ma review. Basically we are saying reke gwikwo maundu reke tumenye information is power niguo na andu makimobilize or mana mobilize around an agenda no tutige gukira uguo twicirie andu aria angi matibangaga kiria mekaga ri oi ni mwe kwibanga tukirite na twina munyaka tondu alice na access ya deputy president for example na megucira makaera na haha ri tufange na andu aria angi ni meguthii makamobilize resources makauga riu haha ri twaririo na andu ani twari maundu maya makonaine na maundu maya tugeka maundu ta maya tureka alice era protect constituency na yake ndiri na thina yake ndiri kundu irathiaga no ni aramenya atiriri o haha gika maundu maya ari he kaundu ekira mutaratara-ini na aria mena kuria western tondu na kwa kwina cio cina thina ri ni mona mundu wa Mount Kenya region ndanoka na kiundu gia kwiyenda itondo ara protect ciothe andu kariga no hena ingi bado ingithie iri tarakiria icio ni iria ciari cia hindi iyo ona iria bado itarakinyia kuringana population quota ya thaici turahuthira census ingi he kundu uria turoigire muthenya ungi andu marecokeirie ngatho ukira aria angi ugakora riu tuona ni ri ni manyiha ukira na mutiretero inyu muongerereke igatarwo kuringana na uria muhana muri inyu othe koguo nyoko mutinongerereka ri kana mwarugamira haria muri ri kuri ciongerereka kuringana census na gacoka gaigatia ale twatiriri tondu na torariganirwo Jairak chairperson tagwo Honorable George Murugara na Momeru ni Mutharaka okay umwire atiriri ni uma Kimuri ikoragwo na thuri mena haru gongo university tuiga atiriri etie tuigue ni etia secretariat kanona magipost nyamo thini wa website not even that rutungota guthoma it will only need me to have a question. Yes, I question parliament. Yes, I need this. Okay, so then later it will go to Murugara. Now of course my first track bill ya oro ugai wa county boundaries. Yes, senate ino ni bill yako senate no iroka concurrent ya National Assembly senate ukorao senate dio no mwenake nako dio ino nie joe senator wako akoragwo chairman wa farafara na waki wa nyumba. Okay, ndaure njenga handu hangi tukodaga gukufitina ri ni uhoro wa mbeca ici mutuinagira ha cia CDF unwaje fitina tuinagira CDF ni ndaragaya njenga ngirora andu ana ukurugongo na matari ingi matiaka macukuru macoka mauka gwaku ta cukuru imwe yaku ya Thika. That's true. Ha cukuru imwe highly populated itateithagia andu a Thika no ithika emire hiyo ukamango uthie mwana hai uthie taru kagumo tumira nona Nyeri teraragira kagumo ungirajira atiriri na gandu tarake go story gitariri ri tukinjiria ciana ri ciana ciakwa ni ciikite wega muno Thika. I really want to tell you ndorete television ino ndoiro ciana icio ithano
na hindi yo ni kwiyaririria ndiyariririe ngiyariririe ngandika marua matathiraga. I am telling you, ngandika marua matathiraga. Acio ngine guka acho to national the national schools school. Haya riu reke tukuria hena kiro tiriri oria mwerekeire kuyo mayo kone kuyoke kuya mayore noguo aciange matairo noguo aciange mairo tondu ngitora maundu maingi macukuru maingi thiini wa Rift Valley macukuru macio nje kama tie twikire national schools moigire aca status ikare now kwina proposal mo downgrade macukuru mango no coke ikorwo ni gweteithia andu akiambu wakota Mary Hill igiteithia andu aria angi tondu kuratwika atiriri Alice no korwo wende uika kuria bunge ithui ni ithui bottom na guku tuti no wage kumenya uria tumenyaga ri andu aria marathomithia ciana we kigaya ngiri 3 ri maratwara ciana gwika kuria MIT na MIT ndigwa no thia Canada matiakaga macukuru makarehe ciana gwaku Mary Hill makarehe mango Muranga hai na kuria kungi no mbeca ici mutu inagera huko cia CDF o matira kama cukuru mao umba hende yake baki mugwika atia andu aikone maraciara maticiare na mathomithie ciana ciao ici inge mango itia kirwo ni aguka na coco maikua na mahiga tondu CDF yambiri hende ya Moi wake bakiri kandu kai matigitindie na ni mayoka akurugamira tariu ngira njira atiriri kuma hindi yo ngindari mujumberi ndakire thukuru igiri. Right now one has become even bigger than anybody. Eta guthika Girls Karibaribi and it is performing very well. Na ngiambiririe ngi na kura kianda kundu gwitagwo Munyu. Right now ni ndambiririe ngi ireto Jamhuri Secondary School. Meaning through the what we hura raiga besa citu ithui tuthia gucirutithia wira. No aria angi wona ukaruta na wira uronekana because of the pressure and what you are experiencing. No ni mawona gwakinya thukuru ru ngeriga tayo ndekire Thika Girls Karibaribi onayo ona na itagwo ona ru andu makihuria nginya ria itae gitine mitaga tondu moene ni ndambiria itagwo thukuru ya Alice like it is my na haria utonyagira haria Jomoko riu ukienda gukinya Mary Hill ri ikoragwo haha mbere ya Mary Hill riu ugakora atiri riu nyingi riu yaneneha etuika national iratuika extra county riu ukamenya riu extra county riu yerekeire riu ni kuga ni ta province call it is like a provincial school kuguru ukayo kuota ukaheo gakuota mundu wako na jakite na thigino nene muno ginya marire maya makomagira mandikitwo Alice tondu ndahiro ni ikuti ginya desk ile sikagio ni form 1 ndahiro ni Bank of Africa uria mundu athia kamera CSR mutikihe ginya mariko maya marugagira ni cia kuheano no warikia gwiko something becomes bigger than you it gets out of control mugwikate ni ndirafatana na hindi we uthondekete ka facility no what I had in mind ni twari na thukuru cia boys thika na gutiari na cia airitu ndagatiriri ni kuna Thika High Chania ugakora kuna thukuru ciari nyingi muno cia boys but riu arora iko na pressure airitu riu ni ngimithondeka what I had in mind ndathondekera airitu akwa Thika gacukuru kega ka nice ona guthiete muno india thuraga ona andu akiambu mangikiharuruka magoka no sawa tondu ni aguku gutu kiambu ni why no turoria atiriri tondu ni extra county ni turoria atiriri mundu ena ciana ngiri na turoria atiriri kaimudano na tuika national mwanogeragira mangu guo ri mwana tauno utanakinya mangu high school ri kega cukuru kia hano akona geta kuraiha niko ndathomeire wathome kuraiha ngai nauta handu kuraihu ni ngai nerutaga handu kuraihu haleluya kuraiha ri mundu hitukaga ha kuraiha kamwana kau je ngari koe mango iria iyo kahituka ngari ciana ugakora ciana cia mathera cia hituka cionanagiriria ngari that's a national school that ngenda guthikuria kana Muranga High kana eno alliance ino no ugakora ciana icio muru na roreto tarureke nguhe one example jenga cukuru icio nditeutira ngegweta remo ile ciana 508 mwaka uyu tatimia kamenene 508 ni ciana cia Kiambu cia cigana na Gikuyu-ini guothe cia ciana 20 one region from Nyanza gucia kari kurikana ministry wari ku oete ciana 50 akarehe guku riu ngeuria atiriri maundu maya ni muri aragia ta ndudu
tugukuria uguo nginya uigue we muri okay ati mukauga atiriri ati wakora nginya ati andu mahuragira nginya deputy president iri gucia he was a MP ndio ari MP yes ati agithaithana oerwo mwana muhituku ngadu githaithana njo tiga ndakora nie githaithana njoero mwana muhituku mirihie iria maranjira mbeca ciakwa cia CDF thie kamathondekere kina ino ni conversation mufatu kumugena kugatiri for helping school ukoteithie mirihire ginya ngoro yakwa igakorwo inamanitio guo I will not lie nona thika high school let me be very honest onoko ni ahari iguru ni ndathire ngiaririria principal kemara principal mtu wangu toturario ndumwe he stream nyako haire ni wahete rukuma ndina stream igire ndina stream ugakoraga riu ndakinya 150 uguo kumathika shukuru ngam suka riu tikirathi kirakioyo kirathi eni ahya kirathi kimwe o kirathi taritari wanda hire kimwe marakinyire igana rĩa afati kuhe afati ni ndiranyita no he handu hakinyaga ukamura atiri nani kamura atiri nani kamura nani onoko ni ndomitori ni nguka kuongerera mtu wangu ni nguka kuongerera tondu kindikina mbeca which is true I can say here looking at the television tondu kuongeraga gwika uguo ri boys ciaku ni hetukire na marahetukira hau thika high school nja na niyo iturite a dream school yake na results cioka ri haha kuringana na uria moetwo ri ndanakioyo ku riu ri riu no nginya wibange yeah atiriri mutikore riri Alice no ni reka shukuru kareta wanga Nyabaria High School Nyabaria High School gaituka just a center of excellence kura mwana wa Githi kai tukitie ciana ciothe no ino ndire uguo Nyabaria High School no gacoka watuika atiriri Alice o mukiragia cia makorofea mukaria ngacia cia ngario ngando ici andu marahura na kiria ri ugakora iria irari 48000 he undu mwega thirikari ikaga mugo of course turageria guguteithia mu gukuheria mugo ngiri 48 cia iri ngiri 24 kilomita iko ine mundu ritu iromita iko ine mukeria cia makorofea mwaria cia ngando mukeria cia iria murore horo wigie githomo na mama ni maundu maya aturakora andu uraheo CDF na mundu wina guku Northern Kenya akarehe ciana ciake ciothe nginya ciina 340 ati ni marginalized wecia kucire kaimo mugacoka igathie day school wina day school imo ina nyingi ndio day school igacoka igatu ciarira hizi nyingi muno tani anyitire nyingi muno ndageria ona ndirako kiki taona tawe na ihoru ina anyitire sasa ndio ma muthi mwaririria Alice ndikwa kwero kuwa ndadire nikurikiria ndwaria uru uraiga wega muno ukauga atiriri ni ndiretete arimu no it is good to say ndiretete arimu akwa othe secondary school na ndirametete nginya aya boarding chani ya Thika High ameria ndiramera kuria matura-ini gutiraikarite wega kumwe gutiraika what can we do ona ndiendaga tuthie we want to go for a retreat tuhoe aya boarding nikimekaga nigetha ciana ciao cikakorwo cikihituka kuria ini tumahoe ona uko nika exchange program turikoragwo nao na ithuiri no ni wa mugata wa muru gwathiririe members of parliament tugeretie nimo mukaga ituraigire we give credit where it is atwendiko tugwetire tareke ngwire riu ure turorete ri gwakwa ni ndu wa population irari neneri ni hindi ndiragerege kwibanga turageria atiriri ura tungiri school fees tari ureke ndisi ciakwa cirihaga 18000 wakora muciari mwana ni karire muci muno ni undu ni kwagite 18000 turanyitana na members of parliament we are running from one another wane turathoma kuma masomo bora maria makuria kwa Ndindi Nyoro we see how we can reduce this school fees nigetha mwana gatiga most of the time manyitaga ini kuria makoma ikarite muci muno ni kwaga kiria urona ni turahotire riri nie gukambiriria 2025 riu day school mari ha ngiri cigana iri per term na macoke ndimahe iyo ciaraji na ndimahe usuru riu ruona magwa ni ngamoria maragwa niki na ndimahete irio kado secondary banyosho reke makanywa wakuraga kunywa niki na ni ma boys mena hinya ndweke maguthie usuru tainya yes ni ma boys ni ndona mundu gwitwo aru tukirikia tigana horo wa uyu arendo kumenya kwaga kunywa ndana esigana tukirikia mheshimiwa iri njira ya riri yakweho ino guhoro no ngiguhoro ni kuga atiriri all is not lost andu itu nitumwendete nitwiciragia maundu manyu nitukunyitana na ni gukwagira this is the time twagirwo gukorwo constituency icio to protect iria ciekuo na tugairwo iria ingi cigukorwo ciekuo bottom line ni atiriri maendeleo maimu thutha
ni population ti ati wakorwo na population ukona ati mundu daraheo not even in terms of CDF like you not in terms of CDF ono koni farafara ciumaga wona gwaku kwakorwo kuna population nene ukaheo farafara nyingi gukira kuria kungi ona in terms of mai na ona in terms of thitima. That is a conversation twagirwo gukorwo nayo nigetha tondu ona ithuĩ o toria njugaga endia twetereire kura tukorwo twetereire cia kundu kura population ye iguru reke ona ithu maendeleo na ithu tugakorwo twetereire o toria kura itu ikoragwo yetereirwo na gacokeria andu athika ngatho muno reke ndimwire muthenya wa Monday ndahostete members of parliament akuma Kiambu he kundu ndirahingurire thoko na ndira commissionire thoko na ndira commission division headquarter ya borithi aria moe kuria Ngoingo makiinuka ni matunyagwo na misiga ni matunyagwo kuria makiinuka na misiga nikonania njugaga mu borithi ona tikuria oka kurugamirira muno kirauni tu kuonekana gikorwo kiugite undu munene muno kirauni kuonekana tu gikorwo kiaritie ndeto nene muno ona ungikana ona borithi eri marugamite uguo na musiga handu ona ukondaga kwihia ona kana kuro barabara-ini ndo barapaga to nimenyaga ni ukunyitwo nikonania njokeria andu athika ngatho muno ni amathiite na mbere manyitiriire na kugikana kinya hau mbere ni ndiramerire wona ndamarutira wira mwega ni ngarehe CV yakwa haha nigetha njitie wira ungi wetie ungi ni ugatwira ithuĩ ni twakorwo tugwetereire rĩrĩa wĩthĩ nĩ njuka thĩka mũno na hau handũ ha gwĩtwo Overland ha mũthuri wĩtagwo Shari mwĩtango Shari ndiĩ gwĩta ũke ndwĩcia atĩ tũrĩa atĩ maũndũ manene ni nyama itherũkĩtio na kĩrĩa na marenge na nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata na ndũma very healthy Overland kugo ketukira hau ri hetukira hau gathi kanywa gathufu tugacoka tugateretanga maundu ma guku gwitu tugire ndeto ciothe cithiragira itheru-ini pastor he reverend wikwendete muno anjira ngwire tetagwo Naftari na kaona kamwana gake gakona disability ni kuona ni gatihota guthoma severe disability no ni ka understand agira njira ni kuona maraona nake university no nigetha tukamuhigia nigetha makamenya uria kurathi na mbere na ni mendete university no na ndathi matura-ini manjiraga ngarehe ngeithi ciao ni mwageithika twageithika Munyui tukirikireria tondu no ngiragia tuthie o muthenya na ikereka ria ruhia no ngiragia tuthie tukiaragiriria mawatho maya no horo uyu ona kiumia iki giukite no tukurora ni atia tugu niki bururi na muno bururi wa Gikuyu ugutigwo hatha-ini wa horo wothe tukirikio kiwa kwa hedi na no agithio ni Kibeti Kibeti ni umwe no amuranga Kibeti very active mheshimiwa na ni akiendete cui no muno tugia tiriri kinya maundu macio ma githomo turaria ri Alice na timu ya kuna andu aku uguo muranyitana mugeka maundu ri it's a good opportunity ya gwita kinya andu turania tiriri what can we do tondu Alice weka gwaku trust me andu othe mekuomoka kuru no guka thukuru icio urigua andu moka maka drop ku maeka ate no mungithondeka kia Mount Kenya yothe eri in a concerted way mukorwo ni mwega na consult mwe karathi consortium mona mukuga horo wa improving education in our region mugie na kaundu andu maroka makare ni guka document na gatiga korwo ga tamu yanyu ate mundu e mubunge ni korwo ni undu long term turauga our plan for 20 years ya ohoro wa maundu matiganite ni kuona maundu ma mothe ri gukugia na maundu documented experience njega ta ya ta mheshimiwa Ndinyo gakone oyo ni amenyekana ore ngithie implemented in the future eteguthio mundu kundu kwa mundu oro tocio wa gwaka thukuru tondu no muhaga to admit he handu twairwo mayo maundu ma mathomo macukuru macio rari oro amo na ni hinya muno gucokana thutha kwanjia kuga ati riu national ngane ya gicagia ngane yake it will be a big conversation ningi tukwanjia kuhurwo riu turani ati moving into the future what can we do what plans can we put in place and you cannot do that on your own no mwaka mwitane tuge na conversation in terms of maundu ma turari oro amo review maireke itumarie na twethuire mwaniriri tumarie na mario at the very top tarugo declaration ya deputy president ati nyamu ici ndiguthie it carries a lot of weight ati ni tukuongererwo it carries a lot of weight tondu ni onania ni twehera maundu ma mage ni tuoka maundu maria magiri na tondarauga ati anga cia western ni iguthie ici tigareri araria ta president wa ta deputy president wa bururi we need that effort yanyu na maundu macio twakiuga tukihingia but I'm happy about Kimburi.
Thank you. Na kirebe riu by extension ona kirebe ya Sunday ni mwatumire kinya mwe tuonage mubira tuhoretie volume ona tuko tweki na guciria ndie ndeka uguo in a long time ndie ndakora ngiona mubira tari na commentary na ndina control ya commentary tocio kanire hamwe hariya tuthiete wari ona mubira ndukaona weka kirebe kauria mubira atere moririe ciuria cia thaka no rimwe andu matirago I want to congratulate you muikarita haha that show konjimenya kana mumenyaga how people watch show ya ritarere nira watch ru muno na njira nene muno and people sat really down to watch it hindi ngiona mugikira maundu ta macio ri be mugatwikagirira no goka mugeni uri kugoka mugatwikirira mbere nigetha andu othe magaikara thi tondu andu itu ni marenda guthoma muno andu athi kuici ni marenda guthoma muno na kumenya ni atu turathie na asante ni ngatho nyingi muno Jabaira tulikiria tumana onabo Aris Ng'ang'a na Mheshimiwa Sharuthi Munyui njenga tu o second that ni kuragire na miario igi horo igi makorofia ntwariria horo igi avocado na njenga kucia next week ni tukariria horo igi avocado ya concerns kurokira maundu mana gukuform task force kuna government intervention consultative approach na task force composition na mandate na sector progress horo igi thirikari kuma guthii na mbere kuti kuna micemania igukoro igi na mbere kuguo aremia a avocado riu maundu manyu ni mega muno kiugo kia mwathani maundu ma matuku ma tene wa keri 15 igiriro igatere Jehova ari hamwe na inyue riria riothe muri hamwe nake mungimurongoria ndari muonaga ni muri muonaga na mungimutiganiria nake ndari mutiganiria tutikumutikaniria amen tuko tunitire hau muno ngatho nyingi muno hano uthomera ndugu tu wigue waikinya he ambia Mheshimiwa Alice alore Gatuanyaga primary mu headmaster waku ni arathukia kiwanja uwanja wa football na volleyball vijana watapotelea kwa pombe kiwanja kiroro niguo marauga muno andu ni marenda tuthie na mbere na kwariria horo cio wa NADCO na kurania kenguru mwana nao tondu tota ukorwo ithuĩ kenguru na ithuĩ keng'etho thutha wohoro wothe andu ametitwo Mount Kenya. When you Mike think about Kimure, think about giving Kimure University student certificates by merit. Akauga say to Mahesh Alice for and a big up for his for her drafting a bill to ring-fence at least 67 constituencies from being scrapped. Ni mundu wetwo Jogu. Asante sana. Gatho nyingi muno to kinyiria hau mutirie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Ndimutware mwena uria ungi wa studio kuria nake muthuri ti Harun Njoroge tayari ututwara matura-ini. Muthuri ti Njoroge niki utuhaririirie? Thank you Jega na Ndiritu hamwe na Mheshimiwa Alice na wakiri